Sarani geithĩka na family yaku Saimo wa Kawosh na ningĩ Njenga wa Kĩgoco na angĩ aingĩ maranyandĩkĩra mũthenya ũyũ wa Happy Mashujaa Day. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũkĩnjĩraga wĩ mwena ũrĩkũ. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta oro ũndũ ũmwe na First Lady Mama Margaret Kenyatta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mamũkĩrire Huduma card ciao hingo ya igongona rĩa Mashujaa kaunti-inĩ ya Kisii. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra kandi yake, mũtongoria wa bũrũri nĩ orĩtie mbunge kũhĩka mĩhang'o ya gũthũrima na kũhĩtũkia komishona wa data ũrĩa wamũrirwo ciumia nini hĩtũku, kuona atĩ thutha ũcio nĩguo Akenya makahota kwamũkĩra kandi ciao cia motungata ma mũingĩ. Raini nene na mũhatĩkano wa Akenya magĩcaria motungata ngũrani wabici-inĩ cia mũingĩ nĩ maũndũ matanyĩtwo kũriganĩra o na ihenya thutha wa thirikari kũrugũria kandi cia ũtungata wa mũingĩ kana Huduma Card. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta nĩo mamũkĩrire kandi ici marĩ a mbere hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa Mashujaa kaunti-inĩ ya Gĩthii. It's my pleasure now on behalf of my colleagues in the Interministerial Committee to report on this historic day that the process is now complete and we have actually developed the Huduma number. Thutha ũcio Akenya angĩ 10 onao mamũkĩra kandi ciao iria itanyĩtwo kũhũthia ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. Na sisi kama serikali tuko tayari kuanza sasa kupatia Wakenya kadi zao za huduma na ndio waweze kupata hizo huduma zao aidha online kwa njia rahisi, na ile laini kubwa tulikuwa tunapanga panga kila wakati katika maofisi ya serikali iishe. Badala ya masaa ya kupanga laini mtu akitafuta huduma awe anaendelea na biashara yake, anafanya mambo yake pahali alipo na anapata huduma yake kupitia hiyo kadi. Ona gũtuĩka mĩhang'o ya kũharĩrĩria kandi ici nĩ ĩrĩkĩrĩire ikaheanwo kũrĩ mũingĩ wona mbunge ya thũrima na kũhĩtũkia kamishna wa data Immaculate Kasait ũrĩa wamũrirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ciumia nini hĩtũku. Sisi Bwana Spika tunagojea sasa nyinyi mumalize kazi yenu. Jameni, mumalize kazi yenu na ndio Wakenya waweze kufurahia hali yao jameni, au ni namna gani? Mwaka mũhĩtũku mũtongoria wa bũrũri nĩekĩrire kĩrore watho wa kũgitĩra riboti cia thiri ikoniĩ mũingĩ na wona Kasait ahĩtũkio nĩ mbunge egũkorwo na ũigĩrĩrĩki wa kũrũmĩrĩra watho wa igoti wa kũgitĩra maũndũ ma thiri makoniĩ Akenya. Watho ũyũ waheanirwo nĩ mũcirithania Mumbi Ngugi kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ thutha wa gĩkundi kĩa mawakiri na ikundi ingĩ cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kũhanda cira igoti-inĩ magĩkĩrĩra nganja ũhoti wa thirikari kũgitĩra riboti cia thiri ikoniĩ Akenya. Kũrugũrio gwa kandi ici gũtanyĩtwo kũhũthia motungata. Kandi ĩno rĩu ĩkĩnyitithania namba cia motungata ta NHIF, NSSF hamwe na motungata mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirũ. Thengio Ngina na wĩharĩrie mwĩroreri wa Kameme TV angĩkorwo nĩ weyandĩkithĩtie rĩu nĩ ũkwamũkĩra kandi yaku na we ũteyandĩkithĩtie nĩ gũkĩrĩ na ikereka rĩa kerĩ rĩrĩa rĩgũgĩtabanio thĩinĩ wa matukũ tũgũthiĩ. Tũgĩthiĩ na mbere mambura ma Mashujaa ma mwaka ũyũ na marĩa matabanĩirio kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Gusii kaunti-inĩ ya Kisii moima ma ngũrani makĩringithanio na mambura ma na hau kabere kuona mũthenya wa ũmũthĩ gũtiuma na managĩ oro ũndũ ũmwe na icanjama ta ũrĩa kwanakorwo na hau kabere mweke wa gũcanjamũra mũingĩ ũkorirwo ũkĩheo ikundi 10 o gĩkundi cikĩina rwĩmbo rũmwe tu. Waithera wa Kĩhara na riboti ĩno makĩria. Moima mambura ma mbere marĩa mekũgomanĩtie Akenya hamwe kuma rĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩaingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka kuma na mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmĩrĩirwo itanya-inĩ rĩa kũgitĩra mũingĩ kumana na mũrimũ ũcio. Mambura maya mauma na ũtiganu mũnene kũringithanio na thikũ iria ingĩ. Ũgitĩri nĩ ũkũgacĩrithĩtio na njĩra nene ona gũtuĩka gũtiuma na wĩra mũritũ, amu andũ arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ gĩkĩ mauma 4,000 tu, angĩ makĩrũmĩrĩra mambura maya TV-inĩ iria ikũgathĩkĩtwo kũndũ gũtiganĩte taũni-inĩ ya Kisii. MI 171E ikisindikizwa kushoto kulia na Rĩrĩa mambura ta maya makoragwo magĩtabanĩrio kaunti-inĩ ta ya Nairobi, mũingĩ nĩ wĩyumagĩria na mĩhumbĩre ngũrani, gũkũ angĩ mecorete mĩĩrĩ-inĩ yao bendera ya bũrũri. No mambura-inĩ ma ũmũthĩ, mũingĩ uma na ũhoreru mũingĩ na managĩ ta maya matiuma kuo. Za Kenya ni umoja wetu. Mzee Ali Bashiri tuna haki. Maabithaa a mbirarũ maheirwo mathaa oro manini ma gũthoitha mũgarũ na ũrĩa makoragwo magĩcanjamũra mũingĩ. Taifa letu Kenya. Mambura-inĩ ma ũmũthĩ mĩario yuma mĩtare kuona no atongoria anini monire kanya ga kwaria, matongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ũrĩa ũtongoririe mambura macio, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto, ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, kũrĩa mĩario yao ĩtanahũthĩra mathaa maingĩ. Nimefurahi sana kuwaona hapa mkija kuungana pamoja nasi na Wakenya wote pahali popote walipo kusherehekea siku hii ya mashujaa, na mimi natarajia kuendelea kufanya kazi pamoja nanyi na viongozi wote. Vile wahenga anasema ati mwacha mila ni mtumwa. So we must be proud as a people of Kenya by respecting and developing our culture as a people. The men and women who through determination, hard work, sweat and blood reclaimed our nation from the hands of colonialists and made us a free people. Andũ 4,000 nĩo maretĩkĩrĩtio gũtonya kĩharo-inĩ gĩkĩ kwĩrorera mambura macio, angĩ makĩrũmĩrĩra mambura maya TV-inĩ iria ikũgathĩkĩtwo kũndũ gũtiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Kimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ Akenya arĩa makoretwo manyitĩte itemi rĩnene thĩinĩ wa haro ya kũhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ makorirwo magĩtambũrwo nĩ President Uhuru Kenyatta hingo ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa ũmũthĩ, na maya makĩhanĩka ithabu rĩa arwaru no rĩthire na mbere na kwambatĩra, andũ angĩ 571 magĩkĩrwo mũkonde gũkorwo marwarĩte gwa kahinda ka mathaa 24 mahĩtũku. Gathoni wa Ng'ang'a nake atũtarĩrie. Igongona rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa mashujaa nĩrĩo riuma rĩa mbere gũtabanio thutha wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 kũingĩra bũrũri-inĩ mweri wa 3 mwaka ũyũ, na igongona rĩrĩ rĩtingĩthirire hatarĩ gũtambũra andũ matiganĩte arĩa makoretwo monanĩtio camba mũnene haro-inĩ ya kũhukia kĩng'ũki gĩkĩ. Na akĩaria mambura-inĩ maya kaunti-inĩ ya Kisii, President Uhuru Kenyatta nĩ atambũrire arigitani arĩa makuire makĩhĩtana na mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, akĩmagweta ta andũ merutĩire wĩra-inĩ wao ũndũ ũmwe na kũiga mũtũrĩre wao hatĩka-inĩ igeria-inĩ rĩa kũhũrana na mũrimũ wa COVID ũrĩa wacokire kũmanina. I also thank our healthcare workers for their heroism, dedication and selflessness in the midst of the greatest threat to public health in a century. Ndagĩtarĩ Doreen Lugaliki wa thibitarĩ wa Nairobi South akuire tarĩki 10 mweri wa 7 mwaka ũyũ thutha wa kũremwo nĩ kũhuhia. Nake Clifford Mburia ũrĩa warutaga wĩra thibitarĩ-inĩ wa Kitengela Medical Center nĩ ahurũkire akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thutha wa kuonekana ena mũrimũ wa COVID-19. Moses Ringera wa rũhonge rwa mathomo ma ũrigitani University ya Nairobi ũndũ ũmwe na Marian Awor ũrĩa warĩ ndagĩtarĩ kuma thibitarĩ-inĩ wa Rachuonyo kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩ mahurũkire thutha wa gũtorio nĩ morũrũ ma mũrimũ ũyũ wa corona. President nĩaugĩte magũtũra mabuku-inĩ ma kĩririkano gũkũ bũrũri-inĩ kuona marĩ njamba ciĩrutĩire wĩra-inĩ wao. Their memory will forever be engraved on our hearts. These brave souls paid the ultimate price, and like our founding fathers, they teach us that heroes are ordinary people who are made extraordinary by unusual circumstances. Maya makĩhanĩkaga narĩo ithabu rĩa arwaru a mũrimũ ũyũ rĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, na ũmũthĩ andũ angĩ 571 nĩ mekĩrirwo mũkonde gũkorwo na coronavirus na gũkinyĩria ithabu rĩa arwaru 45,647. Rĩrĩ nayo namba ya ithimi iria itabanĩtio ĩrũgamĩrĩire andũ 627,781. Namba ya arĩa makuĩte ĩkĩrũgamĩra andũ 842. Gũkĩhana ũguo, andũ arĩa mahonete nĩ andũ 438. A Kenya arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ nĩ 558, gũkũ 13 nĩ a kuma mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na kaunti iria igũmĩirwo makĩria na arwaru aingĩ nĩ hamwe na Nairobi kũrĩa andĩkithĩtie andũ 116, Uasin Gishu andũ 116, Mombatha andũ 74, Kiambu andũ 50, Laikipia andũ 43 gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ. Kuongerereka gwa ithabu rĩrĩ gũgĩũka thikũ igĩrĩ tu kuma minista wa ũgima wa mũingĩ Mutahi Kagwe kũheana mũkana wa ũhoteteku wa gũcokereria kwa mũrimũ ũyũ rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie imwe cia kaunti ta Uasin Gishu kũheana mũkana mũhiũ kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũtararũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo. Watu ya bodaboda unabeba abiria moja, na kila mtu katika jiji letu lazima atumie barakoa. We are not negotiating. Abiria wengi wanaanza kubeba abiria 14. Police watangoja nyinyi. Bunge ya kaunti ĩno nĩ ĩrahingirwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 thutha wa MCA wa Huruma Peter Chomba gũkua kiumia gĩthiru kumana na COVID-19. Riboti ĩyo ya Gathoni wa Ng'ang'a nĩyo ĩgũtũithĩranĩria mohoro matũũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Mashujaa mwaka wa 57. Ngĩhoka mũthenya waku nĩ watinda wega. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 3, no mũgũkorwo na Gathoni wa Ng'ang'a. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo tumana wa Gaki wa Mũthoni. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega.